Ene mĩgũnda ĩno magũrire buroti ciao matarĩ na wagagu makĩenderio nĩ kambuni ya Mwanamũkĩa ĩrĩa kwa ihinda rĩu yarĩ na atongoria ao othe, no kwa ihinda amwe a atongoria makĩhurũka na gũcũngĩrĩra atongoria arĩa matigirwo kwaga kũrĩkĩrĩria mĩhang'o ya kũhe amemba ao title deeds cia mĩgũnda yao. Tondũ twagata share ona cia cabe tũkĩruta cia wabici tũkĩruta maũndũ mothe tũkĩruta tũtiatigirie thirĩ ona mũgũnda ndwarĩ thirĩ, koguo tũgakĩũria nĩkĩ mekire. Rĩu nao magagĩkorwo nĩ andũ mekwenda mbeca nga mũno, o kahinda gakinya makauga nĩgetha tũmũne marũa ma Taitũ mũkuongerera mbeca cigana, itũrĩte ciongereirwo ũguo. Mũndũ agĩthiĩ gwĩkĩrwo transfer rĩ ciarĩ anga ta 5,000 rĩu irarĩ 60,000. Thutha wa gũtindĩkana kwa ihinda, gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi kũgerera kũrĩ kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa yathurĩtwo nĩ ene mũgũnda, rĩu makiuga nĩ kũgĩte na ũiguithanio wa kĩrĩa kĩrendeka nĩguo commission ya mĩgũnda NLC ĩhote kũmarutĩra title deeds ciao. Na nĩngwenda kwĩra andũ aitũ hena mwĩhoko mũnene biũ tũgĩkinyĩria mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ, andũ aitũ akwa Manjiri nĩ megũkorwo na Taitũ iria tũtũire twetereire matukũ macio mothe. Kũringana na ene mũgũnda, marenda honge ciothe ikonainie na ũheani wa Taitũ kũingĩra mũgũnda-inĩ ũyũ na gũthũrima wega nĩguo gũthutũkania arĩa mahetwo mũgũnda hakuhĩ na ihumo cia maĩ kana rĩeherero-inĩ rĩa barabara. Maingĩrĩre o mũndũ anyite harĩa harĩ hake, akorwo nĩ Lands Commission, akorwo nĩ county government, akorwo nĩ surveying, andũ arĩa othe mabatiĩ gũkorwo meho nĩgetha ũgacĩru no kinyanĩru wa title deed, no ndĩmahoe maingĩrĩre nĩgetha wĩra ũrutĩke na njĩra ya naihenya ũrĩa kwahotekeka. Maũndũ macio mothe matuĩke ma gũthondekwo nĩgetha Taitũ ciume na ihenya ũrĩa kũngĩhotekeka nĩgetha andũ mahote gũthiĩ na mbere na gũtwarithia mĩbango ya ũthii wa na mbere. Hamwe na title deeds iria ibangĩtwo nĩ ikũrutwo nĩ cia mĩgũnda ya maũndũ ma mũingĩ na ĩrĩa ĩgaĩtwo ya kũrĩa wabici cia thirikari igwakwo, thoko na thibitarĩ. Andũ 500 me kĩndũ matikoretwo mena Taitũ, no nĩ tuoiga andũ arĩa mekũrĩha thikũ icio ciaheanwo thikũ 14 maratathi mau nĩ megũtwarĩrwo registrar nĩgetha andũ acio maheo Taitũ. Ene mũgũnda ũyũ arĩa macemanĩtie nĩguo kũheo mwerekera ũyũ mwerũ nĩ makeneire itacũkia rĩrĩ na kũgĩa na mwĩhoko wa kũheo title deeds ciao kuma mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ. No rĩu nĩ tũkenete mũno nĩ kũgĩa na assurance atĩ nĩ tũkuona title deeds na tũgakorwo twĩ assured more atĩ before by June nĩ tũgũkorwo tũkĩona title deeds citũ. Rĩu kĩrĩa kĩratũmire tũteithĩke mũno nĩ haha tũracemanirie na ene mũgũnda, tondũ tũtirĩ twacemania tũkarorana mbere ya thirikari. Rĩu tũracemania twĩna thirikari hamwe na ithuĩ, na rĩrĩa tũraririe nĩ ma thirikari ĩrona nĩ tũbatiĩ gũkorwo na Taitũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Manjiri Kabuku Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.